Kare na kaire tu na geta go furora Genda tuikanie kajiraga wajini gocha Kango thete bosi ndiahotaga kumuvu Na ndingĩahotire kwaria no kĩnĩtho nĩ kũndĩa Na ndingĩahotire kwaria no kĩnĩtho nĩ kũndĩa Ndiye tũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro Gĩkĩ no nginya hĩtũke kaba mwarimũ arĩho Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩtũkithia Ndikae kũririma baba witũ na nĩ wanu Ndikae kũririma baba witũ ma nĩ wanu Nyarũgama Evurora nyendeire kuhura ngita wega Na mũgambo mwega twendanire tũtũnanĩte Tũgĩkĩhocania ngoro ikĩhana ndabibi Amenya ndĩ acia tũire ndĩtaga ndigitĩta Amenya ndĩ acia tũire ndĩtaga ndigitĩta Ndiye tũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro Gĩkĩ no nginya hĩtũke kaba mwarimũ arĩho Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhĩtũkithia Ndikae kũririma baba witũ na nĩ wanu Ndikae kũririma baba Okera nene Aka kitu zima moto Kamondo kangu Evuro twahĩtania rwĩmbo rwa baba wao Dadi witũ arĩho ndathiĩ kũrĩ we nĩ kũndeithia Baba wa burorei karia mwarĩgua mũtare Ti maũndũ mothe angĩenda kũrĩ we atĩ na mone Ti maũndũ mothe angĩenda kũrĩ we atĩ na mone Shama Ndiye tũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro Gĩkĩ no nginya hĩtũke kaba mwarimũ arĩho Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩtũkithia Ndikae kũririma njũĩ witũ na nĩ wanu Ndikae kũririma ma Ngai nĩ wanu Okera Shama Ndoĩ wa macaria tũire nawe tereri Ĩka mwana gaitũ kagatendaga kũgĩa mũndũ Ndatũire kĩrathi kĩa wendo wa burora Gĩthiĩ turathiba igeranio ndekĩire mbũngĩ Gĩthiĩ turathiba ma Ngai ndanyitire thoti Ndiye tũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro Gĩkĩ no nginya hĩtũke kaba mwarimũ arĩho Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhĩtũkithia Ndikae kũririma baba witũ na nĩ wanu Ndikae kũririma baba witũ ma nĩ wanu Rĩu sasa Kiraki Tonga ibikĩrĩrie rwĩmbo Tiga kũnuma rĩngĩ reke njinũka Na ndũkagũthe rĩngĩ akorwo nĩ ũĩ Ngai Mũndũ angĩkorwo andĩkĩtwo kĩbarũa Kĩbarũa gĩathira thiaga gwetha kĩngĩ Ndĩra kũrora ngono na taitie Ndehonokagio ĩgacoka kũhe mũhono Gũkũ nĩ Ngai mũira wa ngoro yakwa Atĩ ngĩkũhikia ndarĩ na bata namu
Shwa. Okera. Kogo. Joke kurehera madansa wone o. Shama. Wagereta gokoi. Nakabirariri kana gekoikia. Ne wandeketwo wira na wari na indo ciaku. Na nie nare nawe na narutaga. Kera natigetie thi no kugia na muci. Ne wanjire maiya tore Adamu. Ahekecirwo nĩ abagĩkoragwo atini ngekundĩra kareti ngangora yakwa bawa irimũ kĩana mũgakũri wawe Obvious sana, bio sana. Yeah, aya. Okone to dioro kanaga nona. Ame ta goma. Igai. No. Nakabirariri kana gekoikia nĩ wandĩkĩtwo wĩra na warĩ na indo ciaku na niĩ nĩ ndarĩ na wĩra ndarutaga kĩrĩa natigĩtie thĩ no kũgĩa na mũciĩ athuri tũra manyonaga kakuma nĩ ũrĩa we ũtambĩtie atĩ nĩwe ũwĩikĩtie ndikwĩnyarara tondũ mũruithie ona kĩrĩa ndĩ na rũhiũ rwa sana mũtigando ara ndĩ na heels ahora ndahota kũgwa thũ ciakwa cikande cigĩtheka tũre come on yeah sha anode masinde tũre kaka design Cheza. Yeah. Princesa. Anoka. No moraigua. Sisi todoke tomora. Tuende sana. Mogete na ngurũrĩ njerũ. Kaka no ndugamĩire haha mahĩtũkage. No, soka. Ogete na ngurũrĩ njerũ. Go. Ana mbio sana. Nemunengiranga keruru moko ni aronda uriro ni aciari akuani tukite tunene kiugerwo mbunene ikiuro ta muici kana ta murogi wendo ri thina iriaga na mugi ona kuri ugwati no twendanire iriaga na mugi ona kuri ugwati no twendanire Yetagwo kamwana wa Jeni ndani ya Inoro TV, Inoro FM View sasa. Karibu sana ona mwija ikonede watu join karibu sana. Eni enarutirwo kĩaga-inĩ kĩa ngũkũ o arĩa we ani ndokaga ngehitha rĩrĩa mbu yaigirwo wokire o na ihenya wagĩkora nĩ niĩ ũgĩkĩhĩmbĩria mwendokĩrĩra inokĩmera na iũ matigakũragĩre kĩndũ waku inokĩmera na iũ matigakũragĩre kĩndũ waku. Wakirai Jerry Richie na kuona sana Jaraba Richie, thank you, God bless you sana. Bikul na kuona sana, God bless you sana. Shege wadu dike no neganga mama Kenya Mac Adams na kuona sana. No me from Doha na kuona sana. Doitawa wagoi na kuona sana. Kaka Design Egithe no ndigana ndũnyeterera makĩo nĩ gũtũ yongĩkĩona rũhĩa nawe
thena nĩ ũkĩrĩ marũngo kũrĩ ũrenda ndege na kũrĩ ũrarĩrio nĩ irio cia nda igũtirĩ ũtendaga no ningĩ kĩrĩa kĩo mathĩna mũnyaka igũtirĩ ũtendaga no ningĩ kĩrĩa kĩo mathĩna mũnyaka arata kwa mbũri ndiunĩkaga thondu ndikago ĩrĩa njega igongona atĩ nĩ anio kwĩagĩra bata atĩ nĩ anio kũnjigĩra ciana gathiĩ na rũme ina ndamenya kũrĩ ũragia ngĩona wake mũkĩa marĩme ina ndamenya kũrĩ ũragia ngĩona wake mũkĩa Mwaria nakuona sana we Rwanya boga ideka mwana makiria Kim nakuona sana waga idio ne Devi sana Waki kapura nakuona sana gaivia toshosho ya yori nakuona sana Dios Esi konje ketene sikinyo netie Iatendo agenda gani nienda kuringereirie Ena ida ne thiruria goturia maru Ingĩturĩria mũndũ ũrĩ na thakame terĩa ndĩ nayo Iba andi kũnjambũri na rũa thiĩ na wega Iba andi kũnjambũri na rũa thiĩ na wega sana Roria sana Yeah Naimani thutha nĩngũnjĩra te Ngai nĩ arega itana ikania nake nduĩke wa kanitha na njaragia na thiomi takĩiguo nĩ andũ othe nderaririe mũhunjia wanyu ũrĩa kwenda aranjĩrire iroto mandaimono icinue itionu ĩtaga itihotu ngoroku tondũ nĩegwatĩire wake ndetereirio muoyo akwĩrire shidro ndarenda ngĩe mũndũ goita moine na nĩegwatĩire aconoke sana ihĩtia rĩa mbere rĩu tihĩtia ihĩtia nĩ gũcokera no Ngai nĩ wendo ona agakũhingĩra no ũgacirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina Maria ĩthi ona agakũhingĩra no ũgacirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina ĩthi ona agakũhingĩra no ũgacirithio mbere ya wewe Jua kati ĩmwe nayo kinya haha ngũhembete nĩngũkĩte nayo Ande wona waga kũhikia we no ũgacirithio mbere kũhikia nĩ no wewe wona waga kũhingĩra no ũgacirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina Maria ona waga kũhingĩra no ũgacirithio mbere ya Musa na Noa na Iburahĩmu na ona ndaga gũkũhingĩra nyongona mũthuri towe wa mbere gũkũ thĩ kũnjĩrani ona arega kũhingĩra no ngona kairĩtu etũkage nako niĩ ngĩgwĩtĩagĩra Ngai ona ndaga gũkũhingĩra no ngona
ona nie muoyo kuria matu-inĩ ti kwanyu akinyokai we onaga kuhingĩra maduko na muoyo tondu Ngai augaga ati wendo ma nĩ rĩathani ona ndaga gũkũhikĩra niĩ ndaga matu-inĩ akorwo nĩ kwanyu kamwana ũkahinga mũrango onaga kuhingĩra ũkore matu-inĩ nayo gakora niĩ ngwetereire na ithanwa ngarĩndũ Oko ni kwa Inoro TV Mugithi wa Friday Night Express unatupata vizuri Inoro TV aikona tuthikiriria kugera Inoro FM mwena wa view sasa igwe tuko na DJ Mark George aliwathire kuna ni agira dance ya George we na ukumbuke tunakurembeshea maisha yako kugera baby namba ya 525241 account ni mwandekeretwa Inoro besha wekira igana iyo ni kukurembeshea maisha hari mundu ndiranagereria ngiri 50 hari mundu kiroko kainuka na milioni igire ririkana baby namba ya rembesha maisha ni 525241 account ni mwandekeretwa Inoro besha wekira igana rembesha Asano. Haya, chezeni kama watu wa Maniu. Ndio Maniu. Wanagonga. Maniu gonga sana. Gonga sana. Eo ne Chelsea. Ekoragwo etukanĩirwo ta bomb. Ne wa Chelsea na ndiye mũthaki ona ũmwe. Cio nĩo cio makorwo matukanĩirwo. Gone. Wacha niwaonyeshe hiyo inaibangwa hivi. Ingo ya berenda kuona mundo ndakwendire muno nayo kenyonia nacieko nĩ ũnyenda ithuĩ wakĩrĩ hiti ũgekĩra rũa rwa ng'ondu Ngai nĩ moga nĩahingũrire maitho ithe kona mũndũ nĩoĩ nĩ inda ndeyagĩrwo ngindĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩra ũnyenda mũno ta ũkĩkana thabibũ ũrĩngĩ wendete ta macũ na iembe ũrĩngĩ wendete ta macũ na mingi Roka na ruguru mwenda mũcino kwa kwega na mkosa mira mpenzi ni mtumwa tiyo kona wihotete neciria kũraeriria marĩkĩte wĩroka macokia wanyu ithe kona mũndũ nĩoĩ nĩ ina ndeyagĩrwo ngindĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩra ũnyenda mũno ta ũkĩkana thabibũ ũrĩngĩ wendete ta macũ na iembe wa ngũra ũyũ ũrĩngĩ wendete wewe anafanya kama legend huyo anafanyaga hivyo aitwa Home wa Mike our legend one more ndĩro kũnyua mũcuba ũgĩthekaga na kamwana ndĩro kũnyua mũcuba ũgĩthekaga na kamwana na ciana irĩ gwatũwe no maithori Ngai ũrĩa mũtũra muoyo menya ndakĩrĩ njereri na thĩ ũrĩa agĩrwo thĩ na weterere ithe kona mũndũ nĩoĩ nĩ inda ndeyagĩrwo ngindĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩra ũnyenda mũno ta ũkĩkana thabibũ ũrĩngĩ wendete ta macũ na iembe Hai Joy ngeitheria kamwana sana nikio etagwo Njenga wa Kĩgoco wa PC akangemi salimika sana uretagwo Thoita aka Madhabu na kuona sana Martin wa Mombasa salimika sana Jerry baba na kuona sana Mwangi wa Kano Pwanzi mama na kuona sana Julia wa boy akuona sana Yoriori wake meda na kuona sana Yoriori wake meda Jagua Trench Coat Ruben Gatiro how are you doing Gadhambe wa Kerenyaga Mehigora na Kiara Turagona Kiara no DJ Covenant Rushwa Digi
Shiroan sana Iko tika ire tukare akega Karagirio ni mundu ria wina mbia Wanake koro nduri ona teni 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 Athie kore Tiga kunogo kiuga I love you Wihoro wa nogo thie kore Guthie Besa wenjoy No citume wicirie umo ni caitu ngoma Wanaigua tũrĩage ngita baba Ucendo araregwo nĩ burora Tondu nĩoĩ nĩ mũthĩni ndarĩ mbia Arageria kũmũerera Akaruga na igũrũ toyũ warũmwo Netwo nĩ kioko agateng'era Tondu nĩoĩ kioko arĩ na mbia Cia kibodi cia wikendi Mbeca we ndũng'ũ No citũme wĩcirie umo nĩ ngoma Mbeca we Devi No citũme wĩcirie umo nĩ ngoma Aneguo ndecia gwete Rĩu mũtwe wakwa ndũrĩ raini Ndamenya ciana nĩ nyingate cukuru Na ndirĩ handũ njigĩte mbeca Atĩ nĩ ngũinũka nĩguo ngamanengere Mũciĩ wakwa niĩ ndirĩ na mbũri Atĩ nĩ ngũmane nĩgetha macoke mbeca andũ aitũ No citũme wĩcirie umo nĩ ngoma Mbeca we joy No citũme wĩcirie umo nĩ ngoma Wageithia mũno by the way No wageithia Wageithio ni Msoa na kusalimia sana Mesalimika sana Msoa Doita wako inakuona sana Mwodeta kwa Devi msanii sasa Na wale Besa we maina No citume wĩcirie umo nĩ ngoma Besa we jemu No citume wĩcirie umo nĩ cio 1, 2, 3 kamata How are you doing? I am very fine Fanta Majogo Fanta Magodi Besa kamwana No citume wĩcirie umo nĩ ngoma Besa kamwana No nginya ũgwete No citume ndĩcirie nde mũthuri wakwa Besa we joy No citume ũre gwaku ũke gwakwa Besa kamwana No citume ngũige mĩeri 13 Besa we joy Ndĩcigaga gwakwa rungu na makonia Besa kamwana No ngũige gwakwa na ciana cia Uga ndĩna ciana cigana Gũtirĩ cia magũrũ Atũtũ na kuna Ndũkũnjambia mbere ya andũ Olĩ ndĩ nako ndĩ akuonia kĩrĩa na mũtianjĩtire nĩ ũhiki ndũkamake rĩu nĩ tũgũgwĩta nĩ ke hakuhĩ gũciarwo thengi mũno nĩ ũndũ wa gũka twakena mũno ndĩrenda wambe ũgeithie mwĩroreri waigua ũkamere ũmĩrore warie nginya cibũ wakwa nĩ ĩrĩkũ ũkwenda kũrorera okay mwĩroreri wa Inoro TV nĩ njĩtagwo Kamwana wa Jane na tugaga nĩ rĩu sasa ngakena mũno nĩ tondũ wa gũkorwo mũgĩgĩtwĩrorera my ex nĩ njũrĩ screen-inĩ yaku nĩ ũrakiona pulo ũngĩreka njaririe thũ ciakwa ex mwanderia no mũrakĩona ũrĩa mwathani akĩnjainithĩtie no Ngai no agĩkĩte maũndũ mega njĩtagwo Kamwana wa Jane na nĩ ngĩokire gũkũ by the way wĩna ngurũri ĩngĩ ũracaina tagwo Ngai na mbeca ciaku Kai nginya ndũngiuga he handũ ngũteithĩrĩirie kũhamba thiĩ cukicenga thĩyo ndũkanahamberi no ũrĩa andũ marathimwo macokaga gwĩthũnũra rĩu nĩ kwambatia icicio
Kwa icinda na nginya bodi. Na riu tondu riu wagikinya uko ni wonene ri. In fact gukite ukumagaria. Reke nie ndigwo na followers. Kuria Facebook moni follow njitagwo Kamwana wa Jane new page na YouTube yakwa itagwo Kamwana wa Jane ndingiurwo ni ciothe. Onake. Utagwo nyumagaria thiko. Uke na by the way ukanibuka ina mundu itagwo personal assistant. Pia ngambagaria nake etagwo Alice. Okay. No ngire mu ni kuona Alice ndina ingi no wone nginya Jonato. Wale mu ni Jonato wethe mundu itagwo Andy. Ikatiri he namba cio ciothe. Hihi acio mandikagirwo na email. Andu no matwire mandikaga na email. No ndingikuhe namba cia my personal assistant. Nigumatumira riri. Niguhota kumanya. Nigumatumira Deviaria nao ona ni ndiaragia na andu taci. Evia kuaga gita. Devi niyo kwaria na andu tacio. Evia kuaga gita. Niyo. Nadi akwira kai. Nike thiku ici turahingisa na uguo. Nigucithiete ingikira eno. Tago ngai. Na muthuri wakwa thiku ici akiaria na ni aragerera kiria. Kani network ndirate. Anyway, thank you sana. Nini ngwinire bulu etagwo ndari na kairetu na ngwiciria ni turuinire na ni ngwinire mu verified ungithie thiini wa YouTube ni ukuona rwimbo ru hau uguo na ni ngwinire report ndari cukuru kirathi kimwe break time ngiona rwathi witu no woyukite oka kunjiera wenda kumenyaga story kau gothe ndiwirorere hau uguo koguo ngamucokeria ngatho ni kuni support muno muthenya wa ni muthikane rucio muthenya wa Saturday turathi handu hetagwo ni rucio rurakia tarihira advert pia Mose mai thiorore page ni yake ringa ngita hau. Taringa ngita. Horera njuge ndungenderire njuke nyine. Ndungenderire njuke nyine. Tuonane hu. Atere ageria. Ringa ngita. Ningukurira wenda mbia cigana. Wenda mbia cigana. Ate mundu hurange ngita, nduhure ngita. Horera. Hura ngita. Iyo ni advert. Rutigane neo. Nawe. Haria ni ndigire advert. Haria ngoraga githeri. Kuma muthi. Urotire maundu ma. Tacha. Ora nyinuka juberie ngari. Haya nimuke haria turakigoma na rucio. Tiguo ndirakiuga riu nikiwe nawe. Ni wenda nyine kana nyinuke? Ina. Sawa. No ukiinuka no ndi mainire. Itari. Thank you no gaya kurathime Kamwana wa Jane. We love you so much. Thank you so much. Facebook ni tugugwetha Kamwana wa Jane. Mujethe ku Facebook ona TikTok ku guothe. Kenya bethi haria nigetha Mwasu wa Jane agioka. Abe ututhakire no ni ngwetire guku. Ata Mwasu wa Jane no aramwandikire marua na email. Etagwo Kamwana wa Jane. Best yangu sana my BFF by the way tunamera ni bestie. Ane mawito ne ndia ng'ombe wakaine goka binage kuyu uria ng'ombe yuragia mecagu thi andogwo cuba nĩ ya maimeta ungioka ndĩyo getha mũigi ukana mwire o mutware thenema airitu andeia na tigutulika endete wira gukira ikeno ndukana mwire o mutware thenema ndukana mugurire nguo njeru umwira tene aguthie bogithi ugithi wake ni umutware kwanyu uthungutha gwake ni kuri oginyaga me waria na ciari ake warikia kwaria makoe moigi atiendaga wendo ria kumĩte ndũkana mũgũrĩre nguo njerũ ũmwĩre atĩ nĩ agũthiĩ mũgithi mũgithi wake nĩ ũmũtware kwanyu ũthũngũtha gwake nĩ kũ
twĩmbũnyinĩte tũingĩ ngĩmwĩrorera ndanateo na gwĩkanio mane wendo no mũthĩ ndĩna ũira nĩndĩronire kairĩtu kaoreri na tigwĩtua mĩtugo yako nĩ mĩega na ĩno nĩ matua ũkayera ta ndĩmuoni ona ndĩitũ ndĩmwĩre gakandĩko kairĩtu karĩa ndĩrenda kũhikia ũkayera ta ndĩmuoni ona ndĩitũ ndĩmwĩre atĩ ũyũ nĩwe watuĩka mũveri vendi wakwa ndĩrakinyĩte handũ ngacira ndikenda rĩngĩ na ngatĩtwa nĩngũtuĩka itimania wendo no rĩrĩa no ndira gaka kandona cokire mothe ndĩraigua nĩngũhorera nĩ mangai-inĩ rĩtha ũkayera ta ndĩmuoni ona ndĩitũ ndĩmwĩre gakandĩko kairĩtu karĩa ndĩrenda kũhikia ũkayera ta ndĩmuoni ona ndĩitũ ndĩmwĩre atĩ ũyũ nĩwe watuĩka mũveri vendi wakwa ũhewa nake wakwa kairĩtu anake wothe na ningĩ maũthĩ makwa wĩkenagĩre nĩmo ndũraga ndĩmenyereire ndikanage hinya wakwa njetereire nĩngage mpamaneti wakwa ũkayera ta ndĩmuoni ona ndĩitũ ndĩmwĩre gakandĩko kairĩtu karĩa ndĩrenda kũhikia ũkayera ta ndĩmuoni ona ndĩitũ ndĩmwĩre atĩ ũyũ nĩwe watuĩka mũveri vendi ndĩrakinyĩte handũ ngacira ndikenda rĩngĩ na ngatĩtwa nĩngũtuĩka itimania wendo no rĩrĩa ndonire gaka ndona cokire wothe ndĩraigua nĩngũhorera nĩ mangai-inĩ rĩtha ũkayera ta ndĩmuoni ona ndĩitũ ndĩmwĩre gakandĩko kairĩtu karĩa ndĩrenda kũhikia ũkayera ta ndĩmuoni ona ndĩitũ ndĩmwĩre atĩ ũyũ nĩwe watuĩka mũveri ũyũ nĩwe watuĩka mũveri vendi wakwa nĩguo ũyũ nĩwe watuĩka mũveri vendi wakwa akandĩko kairĩtu karĩa ndĩrenda kũhikia akandĩko kairĩtu karĩa ndĩrenda kũhikia rĩu sasa tiga wone ũrĩa ingĩraga nĩ mũraihu rita rĩrĩ anakinya ici cia citagwo kĩ earphone cia ngingo ena kuja baba kuja haya kareirwo haya kareirwo rĩo biũ baba tũthiĩ rĩngĩ rĩo igĩra ta mũndũ ũnyuire tene kamwana nĩ karacejio mũno etagwo Mwasi wa Jane. Unaona maneno akona t-shirt pia iko na picha yake, huyo ni yeye ako hapo kwa hiyo t-shirt, alafu akona earphones za shingo. Twende sana isio wekelea kitu baba, karibu sana 1 2 3 kamata baba reke ngwire ugo ginya kamera cito no cikurorire na angu ingi nona haria head room ni rora iyo height reke ngwire. How are you? I'm fine. Karibu sana. Asante. Uko turaria ginya githogo. How are you doing? I'm good. We are going to do this show in English. Yeah, nona ginya ndirahinga maitho ni uria kindituhire. Can we start from there? What is your name? My name is Mwasi wa Jane. Mwasi wa Jane. I'm from Kenya. Kenya.
Kinyenyeli. Karibu sana Mwas. Asante. Tuko gwetereire muno makire umetutayarishia mambo mingi. Sana, Tutapiga nduru. No ginya. Ihoni no zima. Ui. Tambe iende kwa regane. Twende sana. Okiririkania na githakiro ni mundu wetagwo Kajioro kana Njoro wa Nyambura. Gwatia ndiye ngwitage uiretu mwega gikuyu nyararita weta njokeria gwitagwo atia ndiye ngwitage gwitagwo ndiye ngwitage maranjarĩria no kende anda kũgeithia ũngeithĩke ngoro wathekia niĩ no theke ngoro yakwa icanjamũke gwitagwo atia ndiye ngwitage. Sikia sauti na ni atubatishi karegane. Tuthie baba. Woneire arai ũkĩingĩra ũgĩkinyũkia ta mbarathi nono thaka waku ndamaka igua tingĩgwa nĩtaiga kũria wĩtagwo atĩa ngwĩtage maranjarĩria no kene anda kũgeithia ũngeithĩke ngoro wathekia niĩ no theke ngoro yakwa icanjamũke gwĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage ndũnjĩra Shwa, etagwo Mwas wa Jane, umaga thande. Iwe wĩ mũirĩtu kĩrorerwa cho ũrakekakeka ta njata ikana mweri ũre kĩmakia kũria wĩtagwo atĩa ngwĩtage twaranjarĩria no kene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro wathekia niĩ no theke ngoro yakwa icanjamũke gwĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage. Mwas wa Jane arĩ nĩngũgwĩta baba karegane. Njĩta Kayota kiugaga kwa iri kayota kiri kundi bai yukejera ndigo na wega ati ni urathi gwiko igi makana ni thoni wa kigwire ni undu wa iriko cituna gitwaritie nawe turi mucii imugumo-ini ndaitingĩra gitwaritie nawe turi mucii mugumo-ini ndaitingĩra. Kwa nini nasikia mtu kwa hiyo sauti? Hebu acha nisikie. Acha nisikie. Itengwithanĩire ithuerĩ nawe tũkiuga tũtigatigana ũkĩruta mbete ũkĩnjĩkĩra ĩtuĩke caĩni ya endo ũngĩanjerire endo witũ nĩ ũrĩkĩtie gũthira cama ndingĩateire kahinda gakwa ona niĩ ndingĩcarĩre ũngĩ ndingĩateire kahinda gakwa ona niĩ twĩna hips nĩ ũngĩacarire ũngĩ reke ngwĩre ngũkũingata we ũrogeria yetagwo Mwas wa Jane. Ikuria ndo mateo kekaga na matagirire kwĩogo ikuria tajoi ikuria ndo mateo kekaga na matagirire kwĩogo indiro iwi wakwa wakoro ni mai uragana ni no indi ndigatiga kũmaka nĩ wendo waku waciaga wendo waku nĩ ta ruo rũrutaga mĩena yothe indie wendo waku nĩ ta we nĩ ũrimũ rutaga mĩena yothe etagwo Mwas wa Jane gũkũ nĩ kwa Inoro TV Iko ni watu rora kugera view sasa iko ni watu thikiria kugera Inoro FM tuko na pia DJ Mark George Musapere iruru tokoina gutherũke mundu uri na ndutwe kuindira iyo inakio ri na mukobanirio na ruru tokoina therũke waini adina niwe itande yarume mathie na matu sokera rĩngĩ andũ hau ndĩraigua ate iruro tokoina gutherũke mundu uri na ndutwe kuindira iugo nakio ri na mukobanirio nake ruru tokoina utherũke waini adina niwe itandira arume mathie na matu ate ndũkainie wawa sugar Sara
Tandirwa makinya ainia dina niwe itandira arume mathienda matu kibege ruru tukuina ainia dina niwe itandira arume mathienda matu iruru tukuina ainia dina niwe itandira ai twena mutumia wa ngiro ndigokora rigo ro ina gwaku wewe ai abugare gene enyo kavi dancers sha ini udwite ngamba ya awendayo imondora no urire message ndatuma nduonaga okiugaga ati no twendaine message ndatuma nduonaga okiugaga ati no twendaine ireke wendayo ituthire wendayo akuithanira nikuigua ruo no ndikumenyera tuonanage mugithini nikuigua ruo no ndikumenyera tuonanage mugithini. Sabina Kajari na kuona sana muda wetagwa good morning. Haya ni kiroko ngai. Kamano ni kiroko. Tainoka. Imessage ni naga thikoinya wacokio koigora ari bize na no kuonaga tikitoko-ini ugika challenge cia wa macaria na no kuonaga tikitoko-ini ugika challenge cia joy ireke ndayo ituthire wendayo akuithanira nikuigua ruo no ndikumenyera tuonanage mugithini nikuigua ruo no tuonanage mugithini uraigua ruo kiama we nawe atari gukio hiyo ni dawa. Imessage ni naga thikoinya wacokio koigora ari bize na no kuona tikitoko-ini ukeina mugithi wa mamwasi ina no kuonaga tikitoko-ini ugika challenge cia wa macaria reke wendayo ituthire wendayo akuithanira nikuigua ruo no ndikumenyera tuonanage mugithini nikuigua ruo no wewe tuonanage mugithini arainia tainia rĩngĩ rainia kũ kai mwathani ike bithano ciugwo cia kaĩ nĩnio njĩni nyingĩre ike bithano ciugwo cia kaĩ nĩnio njĩni nyingĩre ĩndĩ mwana ndigwa na nyumĩte Nyĩrĩ gwitũ nĩ Kĩambo ĩndĩ mwana ndigwa na nyumĩte Nyĩrĩ gwitũ nĩ Kĩambo ĩnĩ njugĩrwo kemi ĩmorega mũrĩmo ĩkũngoma ĩyo na kwĩngoma ya mũtĩ arũme a Nairobi ona hiki ĩmatienda ngoma ĩno macoka gĩcagi ngoma ikaorera ine kiugo mũndũ ũrũme kĩheo gĩtĩo gĩtikiugo mũndũ ũrũme gĩkĩheo gĩtĩo kuma ndoka zĩtĩ cia nyũmba ndiagaga nda cia gwĩkenera kuma ndoka zĩtĩ cia nyũmba ndiagaga nda cia gwĩkenera Kajora kombirio ngiri-inĩ Joy akĩrĩa na irĩgo Kajora kombirio ngiri-inĩ Wazari akĩrĩa na irĩgo rĩu marethana DM-inĩ ciao ona matiraiguana rĩu marethana DM-inĩ ciao akarega kũmahe ĩniĩ nĩ njugĩrwo ngemi marega mũrĩmo kwĩngoma ĩyo na kwĩngoma ya mũthĩ arũme a Nairobi cani ĩtũtiendaga ngoma ĩno tacoka gĩcagi ngoma ikaorera Joy tũine kiugo mũndũ ũrũme kĩheo gĩtĩo ũiye kiugo mũndũ ũrũme gĩkwenda gĩtĩo
uru aikia rorere moikia kanyamu Dinoigana uru aikia rorere moikia kanyamu Ukaya pesa mwas Kana no kirina mo kirimo Ukaya pesa mwas Ine kwenda Ukaya pesa ni aiki mwas Ine juero gemi Imane amore mo Kwa mayo Na kwa mamuti Arumia Nairobi Ito tienda goma Ino tazoka gisagi Eko maikarera Tuine kiwa mudurume Ige kwenda gethia Ikiwa mudurume Sogona Ige kwenda gethia Salibika sana modo wetako vurugo na kuona sana Devi Mchalzi na kuona sana modo wetako mogidiko sana Dano Wambil na kuona ukiwa Kayole Nordika turadhi nambari na kurembesha maisha yako Kurea kwa bill namba ya 525241 Account ni mwandikere Twainoro besho tumeigana Rembesha maisha Ine kuina keinera Naria ndoi ni mathire mbaireria Ondo itaki kinya na maguru Ikana ndonye ndithiine amwe Endie kuinera ajora nyambura Wanyonire kuina ndikimwana Joya kiuga ndikura ngita Ndimwa kiuga ndigiorimo gathome Atete na wana Othio gathome no tigiorimo Ongecoka kiuga Iyo nene Iugwito inandukitwo njoi Wahikeire riria itari kindu Ugitwo mami na niĩ ngetwo baba Ugitwo susu ina niĩ ngetwo guka Wainaina wagethumo Salibika sana wainaina ukiwa gashaire Salibika sana wainaina Salio Ndiraire ine ngothie Mombasa Ngathambire mai-inĩ macumbi Inyue mandabu na ndĩ muci Ina nyinuke ngiaragia gĩthweri Ne mushikaki kana ne madafu ne kekereago ne kekenyuago Which is which Ndiraire ine ngothie Mombasa Ngathambire mai-inĩ macumbi Inyue mandabu ina ndĩ mucagigi Ina nyinuke ngiaragia gĩthweri Sogona wita Joy, sogona joy, sogona joy, sogona Okoro Irusine kira koine thambite maitho Yona thuri atatu arikana guga Matumĩtwo nĩ ithe mũhĩngĩ wakwa Narua na mbĩtũke marenda rũracia Ingĩkira ngĩthikĩra ndagore ingĩmera Aririkana mwendwa kombete Kenyatta Andũ anjiguĩre tha nĩanjĩtie rũracia Imenyaga wega ndĩna thĩna mũingĩ Acha uone matone Inathiĩ kwĩra mũnyini ndĩmwĩre ũhoro ũcio Ndonekane kĩndũ akĩnjikĩrĩria Tondũ nĩwe twatiĩirwo nĩ baba mũnjiari Atĩ tuona thĩna tũthiage gwake Ina mwĩra cianjĩrire ndekwenda Ena twana tũingi atarĩire bithi Ina irigithathi rĩake rĩna mũndũ Na gũtirĩ kĩndũ atwarĩire aciari ake Ĩũi baba nĩ waneire Wanekereria ũindĩo nĩ thĩna Nĩũndũ wa baba ũigitũ nĩakuire Na gĩgĩtoka kĩnene itũra Waga kũndeithia no gateithia njiarwa Waga kũndeithia no gateithia njiarwa Wamanya nĩ niĩ ndĩrahũra ngita nĩ niĩ ndĩrakunya ngita No nginya ndĩmũhithe nao Nĩ niĩ ndĩrakunya ngita Mwendo andũ igagwĩte no Hiyo ni ya kulewa tũmenya Masani ya kulewa sasa twende Mwendo andũ igagwĩte no tũnĩguo menya Leo wega Mwendo andũ igagwĩte no tũkũ nĩguo menya Zwiti nĩ kwendete Uwe kwa
Ye mamwendo lindo igangwite no tuko. Ni womenya zwiti ne gwedete ema. Ema ni ema. Itu ne gwedete. Gwedete sambo. Oh, mira nyere no nadu gaviteji. Na kora joy ajira tonye kamo eri unyete tunana. tunana. No gana mudro tonyure. Yenyu mira nyere no nadu gaviteji. Ye na kora joy ajira tonye kamo nyete kinya tuanimba. Leo baba iko ugu. Jakine kiragari mwega igwatha Jakine kiragari mwega igwatha Nundu wa thina ndamenya ni kuri mundu menago nundu wa thina Ndamenya ni kuri mundu menyago nundu wa thina Arume Inaiki onago ni thayo thina wo nago ni arume Ndirori atire tahoria hii aterere mwasi. Oh yes. Ni mwitaino na Waithaka wa Jeni. Acha. Mutiri ndo mwitaino pio. No. No we uragito mwasi wa Jeni na kete go Waithaka wa Jeni. You ni mami. Oh, we mamu omwe. How do you? We mamu anyu ni moi. Maitu jigua ni akuire na diga ni gukua ndiko sure diwe. Sijui. Mamu anyu alipumzika. Kitu kama hiyo. Niguo wirago. Jiguaga. No we ndui. O wali mwana munini. Nilikuwa mtoto mdogo. We hinde yothe ukina ni wirago no ina hata mwe Waithaka wa Jeni. Nijiguaga. Taina rwimbo rwa Waithaka tiwe. Rumwe tu uteguthakirwo tambatiria rumwe. Yes. Igotoira gokeaga nago atuka no ari muthenyomo takariganira rera twatiganira wale marikumi mweri wa gatandatu mwaka muhitugu mweri wa gatandatu mwaka muhitugu tatigana na ru taina rugi reke tu imagine ru ni oy munoi taina rugi Ndaurirwo thimu ndia mwana ni murwaru ndarigo kai wikuna wagirire gukorwo muci ona nguaga thimo ciaku inya ciothe cie mutenja kai ware mirora mati mwendo na niguo ari ngatha kai ware mirora mati mwendo na niguo ari wange ci mwana ni gumoca kagwire wai urakiga ginya iromo uguo ginya uguo kana ni mwendete muno kama ndani mwendete ni muri muona na handu aca okay tathakira rungire wa kiru tuigwo githakira Iarata ni ndacoka thutha wa miaka mingi wagajururite atikicaria thayu na thayu taroneka nikio ndukina ndu ono ino ndungika niwetherwo kirei Samara twende sana mbio sana ikino kiu kianyu nikio munyaka wakwa iria ndiria hwaini no kai wiki ui iria ngaria Decemba no Jehova kamenya iria ngaria makoke no kai wiki ui wanyenjagira iraihu ngai akinyia buti wanyenjagira reri Jehova agikunderia akuona sana mnataka Sabina Kajeri Sharon mtoto wa mama we mwana wake amuna kuwa embu sana negatha mwana makiria no kindu kiu kianyu nikio munyaka wakwa iria ndiria hwaini no kai wiki ui iria ngaria Decemba no Jehova kamenya iria ngaria makoke no kai wiki ui wanyenjagira iraihu ngai akinyia buti wanyenjagira reri Jehova agikunderia Karis we mwana wa Ngige we wa Ngige how are you doing Karis ukiwa wa Ngige na kuona sana ule wa mutambo jeni wajiko wa Sunset Juliet yariro ona thina ina thina guthie ciuku urumaguru giciuku urumagu ino riu ndagea kindu waigua wiru ndingi no riu ndagea kindu waigua uru ndingi yona nginywa mucuba imucuba ndureke tuumeruke nyumite kuraihu muno ta tiri wa kioro nyumite kuraihu muno ta tiri wa kioro na kuona sana Paul Mwangi na kuona sana gaithania kwa mwana wa Juja sana kama wa maspika na kuona sana unataka Juliet na kuona sana tuita wa Magoi mdo itakuwa Saimo na Saimo na kuona sana kiwa
USA. Isiana ciakwa anduma nĩ weriago theri ndikumwĩra ũrĩa mami wanyu atũra ũtigae kũnjũragia ciũria ciake nĩngarĩra mũkarigwo nĩkĩ gĩtũmi nĩngarĩra mũkarigwo nĩkĩ gĩtũmi. Shama. Mami wanyu akwĩrĩire no cumbũkia itũkũri ya mũthi mwaka wa ng'aragu ĩndĩ kwarĩ ng'aragu mwaka wa naiteo ũgĩtigwo mũrĩa nini mũrĩa matha ũgĩtigwo mũrĩa nini mũrĩa matha. Jenga wa the tag kũrĩa mwena wa Juja salimika sana Jenga. Ini ũndũ wa mayu maitũ gũtherema wega athigani magĩthugunda gũkangũia magĩtũnyita magĩtũthaya na mbĩko tũgĩkuo hamwe na mayu maitũ mothe tũgĩkuo hamwe na mayu maitũ mothe. Hamwe na mayu maitũ mothe tũgĩkuo hamwe na mayu maitũ mothe. Ndatũraga thekaga ndĩcami mũraya hĩndĩ ĩrĩa orire wĩra gĩtũkĩona wendo ona tarĩ maũndũ matarĩ na bata no rĩu ndĩtuĩrĩtie ũguo kamenya nĩma. Gĩcami mũraya ndirwo nĩ mama kĩbinya no niakwa ti mama kĩbinya nĩ ndaina atigĩtwo nĩ mũrũme agĩthiĩ rũraya gũthomera gũtura ndawa cia mũkingo oya mũtumia mũraigua gĩtanda-inĩ thomagĩra kana gake ti wa magoto agakera thiĩ kwa uge katũrarie nĩtũretigĩra wici ũyũ wa robari. Dayo gitini ndaiguire kunyiriri okiciria no anga tondu kwario gitakana gake goke ndigabundithie thutha wa ndagĩka nini gagĩthiĩ toro rĩrĩa ndainonire wa magoto nĩakoma akĩtia agũkontũrũrwo nĩ caithani agĩkira rumu yake na kĩingĩra agĩcoka kuma kwa ũrĩa ciarirwo. Dayo gitini ndaiguire kunyiriri ngĩciria no anga tondu kwario gitakana gake ndigabundithie thutha wa ndagĩka nini gagĩthiĩ toro rĩrĩa ndainonire wa magoto nĩakoma akĩnjia gũkontũrũrwo nĩ caithani agĩkira rumu yake na kĩingĩra agĩcoka kiuma kwa ũrĩa ewe. Thank you sana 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 gũkũ nĩ kwa Inoro TV agĩkorwo nĩ ũratũthikĩrĩria gwaku mũciĩ nĩ Inoro FM na tuguo wika mwena wa biu sasa unatupata loud and clear jitagwo Joy wa Machere tagwo mwasi wa jeni 1 2 3 shamara mwas wabere nĩ ina wega mũno mũno by the way fiti sana hena mũndũ ndĩrenda gũkuonia etagwo DJ Mac George tugaga ni musapere wa wasapere ule anasapelika anasempelika kabisa. Leo mundu wetagwo Mac George ri tukorwo nake guku thini wa mugithi wa Friday Night Express ni undu wa Inoro TV na Inoro FM taba waleria Mac George umwira we wetagwo mwasi wa Jane na mwiroreri na urore kamera yaku neno. Yes, DJ Mac George. Mwasi wa Jane. Yes, nyie jitagwo mwasi wa Jane. Kukuma kuria nyiri na ni utukenagia muno musapere uka ni musapere wa musapere ni awoni agwike interview ali Mac George kabisa na nyone kana ni muraihu kungira ha guthi ndi muthiu ni ile ko kama turagi no ina wega muno thengio muno ndaigua ina acapella mani no ine muno thengio ya ithaka utenda mbali. Asante. Na gwicira ni korona rwimbo ni ndi nyimbo ini ari no ndu wa Jeni moramakia
ini gakira gona totally dunamo kasoka gakira gona daringa yuraria ikiugo wendo oyo wito na joy kiugo wendo oyo wito na joy wa masalia kaithe kio ni undu wa kuhe joy mwendo wako areke ithu tuturanie na thayo umuthi ni muico wa mweri na ningi ni ka wikendi mucara no inde waingira ndagaya ciara ndironi ndagaira nyina wa twana ndamwira citware mbi ndatumira maitu kindu maitu kindu ndamwira njuririe ndadi kana ndione mbeca ndamwira njuririe ndadi kana ndione mbeca iwita Iwita, pombe pombe dali. Iwita. Thank you. Iwita, leo sino ndi nyumbani. Aterere, leo tuko dagalele mudo itago ucio ni nyimbo cia kende igiri. Leo tunaenda rugiro roka by the way very soon.